Juka na shopping Soka hapa. Soka nawe mo magayo uyu. Ngai. Soka hapa. Ngai. No athomeria kanua. Aka kaiga na ndo. Karibu. Ndakera. Gomite mai. Ndakera nigukuona. Nigota na ikarama. Dina ikara. Ure. Ndakurehera shopping haha. Ndigatwandehera ma. Na tuindo tuingi. Ena tuindo tuingi. Ndegiuma. Wow. Ginya ndehera ginya tuindo mi. Ndake na muno. Thank you. Kila kitu ginya otheru You're such a daddy. Thank you. You are welcome. Thank you, honey. For you. That lady is very beautiful. She has the natural beauty. Thank you. Ile ndo kuna na wanataka kaniuro niko karathekia. Thank you. No mani udete muno. Ni wira. Wira neke ngwire nitukoragwo na muingi muno. Oyu na igwe tugitwo ma sponsor ri. Reke tuge ni guku boost. Nona ithui wira turi aruti. No wirona andu gigithiago hanini. Reke njuge wira turi aruti wana kuunja na nginya uyu. Sponsor ri tukoragwo twi all round. We have the cash. We are loaded with love. Thank you. Indo de kuguragira riu ciothe wenda. Na niguo meno iri thaka mama. Laptop, anything, maisha yabo ikare uguo simple. Bora nie ni ndoka guku ri. Kiria ndirenda ugeka ati. Bora mutumia ndakamenye. Ni maisha ni gwibanga reke ngwire. Niguo. Ndakwira. Yeah, so otherwise kiria gionge ukwenda ri. Ndreciria atiriri. Ni ngukuhe ma ATM nigetha ugakiruta kanyamu wenda. Thank you. Kana tigu. Nawe ma ngwirago. Ngagwa we bafu. Visa card. Thank you. And I go for Samsphine. Yeah, you are very cute. Yeah. Alafu le ndenda nginya fridge. Fridge. By the way, your house is very ugly without a fridge. Imagine. We ikaraga otare fridge atia. Imagine kwanza. Ndukamake. Yeah. A fridge heki ndu kingi hihi kana no fridge. Ndenda microwave ndiraruta wira. Yote. Tupa hiyo. Tutatupa hiyo nyamu etararuta wira ukaiga nyumba. Imagine. We buy a new one. Shonoko. Imagine. Ye muiretu muthaka utani. Itare na microwave. Muturire uragutwara atia? Ai muturire uyu mai. No ria wikarite ma riu no akiona. Muturire nginya ukanditwira uguo. Ni ndo wa finances. Riu ri nikio ithu twitagwo riri sponsors. We boost you, we sponsor you. Thank you. Yeah. I really appreciate. Yeah, and nigugwikira mangi maingi bora ni commitment na kwaragia kaingi. No akimenya wena. Kana mundu akorwo ni anyona hihi ngiuka guku ni uko expect aga mugeni nduko expect aga mundu akiko nduko expect aga ni uko suspect aga mundu ungiuka guku heki mwana oradeti ndigakondoka guku na gutiri Ni kwega mugo ri oe kayo kire murakari. Sabite murakari. Yakira niki. Ndongejera nyingi kana ntote na mikanyete sinte. Asa tigana nazi. Niki. Tigana nazi we. Kana kulo to ya. Ni ndio guko. Rwenda nyingire. Tano no arega nyingire kunywa sai hari nduko ndago. Urego. Ndakaigwa kanua njui ndathie kuhituka uguo ndaigwa kanua ka mundurume na mundurume ucio ndi muwi. Mundurume uriku? Ti mundurume uriku ndirage kwira ndaigwa mundurume.
we waga arume aku na kuu ri ugeciri guku niguo guka kuona arume asa ndaigua rarega nyingire ngehererio gorokia ngehererio goroki wake ni ngoma wena tuthio gatware mucene ucio waku na kuu ti mucene ni ndiramenya uria ndirauga ni ndaigua mundurume ni mundurume uriku ni ukurehete mundurume guku matu maya makwa ti mathuku ni ndiramenya uria ndirakwira ni mundurume uriku ukurehete guku ta ndora na wirore ta wirore we hakuma undu ndiramenya ugu ni mundurume uriku ukurehete mundurume guku tiginya cindo eno we no raruma ni nginya haro no gwikire nginya haro no gwikire nginya haro urathoka urenda kuingira gwakwa turi na nyumba gwaku ndinayo alafu thikiriria reke njarie urathoka gwo niko kwira nyingire aca kwa mundu we kuori githe ndongiareka nyingire riria ringi ni wingiraga njotheririe ni mundurume uriku urona njotheririe tondu we wi mundu moru muno gutire mundurume guku ni sawa basi miari aku guku gikare na cai waku unyue unore ni sawa sawa unorete ri ntunete kuri o twari uroni uria niende ni we no na mosquito gaka hana mosquito ni mwega kehingira ina kuu uikare nake no ndakwira ni mwega ndakuonyo ria mwico tau ni ndiramenya matu maya makwa matire na njika ni uranyita ni uranyita ni ndirakunyita hora ndiko cia mwici ni cigana dio kethe arume aku na kuu ndiko cia mwici ni cigana dio we wamenya wiki atia Asante sana. Asante. Leo ndakena muno. Thanks for your time. Ai mago komisi bana. Ukikaraga. Ndakeni uikaraga. Ejodi. Sawa. I'll miss you. Nice time, eh? You too. Take care. Aya. Yeah, nikukwira rere giguka. Aya. Dukana shopping, eh? Tafari etega. Nikuraji soka hapa. Soka nawe mu magayo uyu. Gai. Soka hapa. Gai. No rathomeria kanua. Gaka kaiga na ndo. Abatige. We, ni uyaga thurene. Ndoka ndakoria atia. Uyaga thurene. Tamurie ndeo. Uyu ni mugoroki. Uyu no. Sokia. Sokia kioria. Ndio ngoma ndena choge kunyita. Uyu no. Uyu uri. Tando njire atiriri. Uyu no. Niĩ nĩguo ndĩrarigwo atiriri. Uyu no. Kamũwaine. Kaito wewe. Ndogiconoka. No rakoria rigo riu rigana mbirigo oi. Na niguo rathamia manu o. Reke ngathugume. Soka haha. Soka haha. Nyukunjira uyu no. Uyu no. Rakoria atiriri. Komera ni kumurehera shopping etau ngoma eno. Ugoka guku ugathie kuria. Niki. Uyu no. Ure makithiete hau. Ugaga ni iguru. Kuhana atiriri ladies. Ladies. Riu niĩ ndekire ũguo ĩ. We nĩwe ndamenyire mbere. Arafu ngĩũka gũkũ gwaku. Ndoka rĩ niĩ ndiroe mũikaraga buroti ĩmwe tondũ ũyũ twacemanirie kũndũ kũngĩ. Tondũ niĩ ndingĩkĩũmbana atĩ buroti ĩmwe. Arafu baba wawe Kiumbani. Kiumbani rĩrĩ rĩa thuya. Can it cheat can die. Niĩ ndiroe kamakaba kũmwĩra mani. Ndiroe mwe buroti ĩmwe. Ndiroe buroti ĩmwe wamũgũrĩra kĩ nĩkĩ kĩu wamũrehera ugange kana ngune guoko wamũgũrĩra kĩ. We na wele nĩkĩ ũrenda kũmenya kĩrĩa ndareherwo nĩkĩ. Tandå rä rä ndoka gwaku waheni nä ndoka gwaku waheni rä rä a rä ngä nä å kaga wendete å twä nake uge wendete å aria Mwisi wa thurie ni ngiconoka na kå njangiri ä no wahenia nä ndoka wahenia nä ndoka wahenia wanjä ra atä a wanjä ra atä a hä ndä ä yo ndoka gå kå ngä kwä ra muhonokie andå moä kuhonoka nä ngoro ya må ndå na ånjie må ndå wakwa må ndå waku å rä kå ånjie må ndå wakwa rä a mbä atumia wa kanitha nä å ngä ona sandä wä hothe gä tambaya hau kanitha arä hagä rwo nyå mba rä menye kå rä å rä kaka nä heana itä o nawe gakuona gwakwa må tene Njogu mano njike ũguo ma Kai oi Njogu no njike ũguo Rĩu niĩ mandarora ndona atĩrĩrĩ na ti kwenda gwakwa ũnjĩtĩkĩrie tondũ nĩ condition ona ngĩkwendaga ithuĩ twĩ sponsors wĩ side chick sponsor gũtirĩ hĩndĩ angĩtĩkĩra gũtiga mũtumia wake nĩ ũndũ waku ma kũrĩa guothe tumanĩtie nawe nĩ no tumanie kũraihu no gũtirĩ kũndũ tũrathiĩ ĩkũguo ĩ niĩ ndigũkĩte njikare rĩ ahota ningĩ gũkorwo ningĩ gũcema ta hĩndĩ ĩyo ĩngĩ angore niĩ ona ndũkahe hagi icio ciaku ũheaga niĩ ndagakorwo ningĩ ũhamenya ũrĩa agucanirie hĩndĩ ĩyo ĩngĩ Ngai tiga torire it could have been a rape case 2 women raping me in front of the prophet Njogu
reke njike ũguo please nĩ rĩa mũico reke nĩ tũkuonana nĩ ngũmenya ũrĩa ngũona Ikusia ndĩraigua wewe ndũkaigua wĩna thĩna nĩ twaririe it was nice having you Njogu mano wajike ũguo wajike ũguo oi Ngai Kotake mũthuri matiarĩ na ma-sponsor maya nĩ make oi mũthuri Ngai ndige mathĩna maya mothe hatirĩ mũndũ hatirĩ mũndũ Mwathani, ninogete nĩ maũndũ maya mũthamaki mwega. He hinya wa gũtooria mbaara ĩno mũthamaki mwega sauti hũthũ. Ninogete gũtinda ngĩhanana na hiki mũthamaki mwega. He mũthuri ũrĩa wĩ wakwa Jehova. He mũthuri ũrĩa wĩ wakwa Jehova. Njiguĩra tha mũthamaki mwega. O ũrĩa ũkũhe nĩ ngũmwamũkĩra Jehova. He hinya tha na hata ciaku mũthamaki mwega.